Gĩko kĩa ekwĩrwo a ũici wa mahiũ methaĩte na matharaita kũhithũkĩra thibitarĩ wa thirikari wa Iten na kũruta kĩa hinya ũmwe wao ũrarigitagwo gũkũ maabitha a borithi makĩremwo kana kũrega kũng'ethanĩra nao gĩtigĩte andũ aingĩ na kĩmako. Wanataka kumtorosha huyu ambaye alikuwa anahitajika pande ya Baringo. So katika hiyo hali waliingia na hao walionekana wakiwa na silaha. Officers kuangalia katika hiyo situation ambayo ni ya ward, wakaona wa play it safe ya kwamba wasitumie risasi katika hiyo ward. Kungetumika risasi then wagonjwa wengine wangeumizwa. Governor wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich augite gĩko kĩu nĩ wũira mũiganu wa kũnene atĩ ekinaĩ aya maraigua marĩ na hinya gũkĩra maabitha a borithi na nokĩo marĩ na ũrũme wa kwĩgangara matarĩ na guoya. Could be there is sabotage. The president and the CS means very well. They have put in place, they have given out in express orders, but I think we don't know where this sabotage is. Rotich athiĩte na mbere na kuuga atĩ ona thirikari igĩkagĩra mĩhango ya kũhũrana na aici a mahiũ kũrĩ na maabitha amwe a thirikari maroneka gũitĩrĩria kĩo gĩa thirikari maĩ na gũthararia mĩbango yayo. Kila mbinu na hii mtu atashika. Hiyo ndiyo kitu tunaweza sema. Mũrwaru ũcio mwĩkũĩrwo arari arekererio kuuma thibitarĩ na ahingũrĩrwo thitango cia ũici wa mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.